she was beyond in wisdom, in strength, in faith. Correct. No Anita. Toro tukiwa ni muge oge wake tu. No oge wa ina ugai thiini wake. Good. Ni hinya wa ina ugai thiini wake. Tukina wa Abigail ni oge kale wa guku thi. Yes. Something extra. Oge ucio wake tu wa guku thi. Ni oge wa matu-ini. Correct. Tukiri horo wa Esther ri ihoa yake na oge wake ri tu wa guku thi ni oge wa matu-ini. Niki called moi kwihitha. Haria thu itangimona. Metukia Ngai ri na thiini wa mahoya ri thiini wa kiugo kia Ngai ri thiini wa kwaria uma na kumathia Ngai ri. God revealed so many things. Koguo ni kuga ati mundu wothe wikaraga wi thiini wa Ngai Ngai ni amuhithuragiria maundu thiri nyingi muno. Bible is very clear. Ahithuragiria arata ake metoro ahithuragiria arata ake. Arata ake nia ni mamathetie uthamaki wake na kinyi macoka mageka atiriri makaingĩria uthingu. Rugaio muthingu. Uthingu ni kuga atia? Uthingu ni kuga atiri ni utheru wa ngoro na wa mwĩrĩ na wa meciria. Ati we no ucukirwo kindu ndwati niguo we mundu nima ni wihagia. Daudi ari kuo wa ngũra Daudi jwa Daudi mwihia muno. But he was a man after God's heart. Thank you so much. Niki onehia ne ucoke heri-ini. Correct. Onehia ni wega ndimwihia niyo na wanyona. Nitondũ harĩ tha cia mũtharaba ndĩmũrekere nĩwe. And no single day yathiraga aitekerere kwĩra Ngai nĩguo mũthĩ mama njĩkĩte mũthĩ nĩ nitondũ wa tha cia Ngai. He lived the best life. And the confession ya Ngai harĩ mũndũ rĩ kaũndũ kahũthũ. Yes, ati Ngai God confessing about you ndũkĩmenya wa ake mũndũ mwega. No tuga atiriri tumathie Ngai na tuike no thingu. Othingu ni atiriri ndire mwega ndure mwega mutumia uyu ni waragia ni ugaga ni wo hihi nuthia keheri-ini kwira Ngai ndimwihio na wanyu. Ni hiyo just pet.